Bwana Yesu asifiwe Roiro. Bwana Yesu asifiwe Roiro. Wale hawajaokoka saseni. Oza. Fiti rada iko fiti. Asante sana. Jitago Akorino Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Na tuketago kuna gitumi okemwetu yakurugoria nyembo igere cia Martin na tucoke tuthaire Ngai wa iguru nigetha etekera kuororo ya ngoro yake nigetha atukumire mitino ya barabara nigetha ciana citu igika kigeranio ya KCPE ikorwo na thayo magika kigeranio kiu nigetha ciana citu igika kigeranio ya KCSE iguru rikama tuga na utugi wa magegania na ninge tugithie Dithemba mwaka uyu tugikungwira Ngai witu etekera gukoma mitino ya barabara Ngai witu etekera gutuhena ihinda rega ugai Asadira igwa ugai na reu na giteo kinana ni kwenda ku request andu aria othe tugukite igongona rire ria Martin angikorwo na wikarite the witekera kurugama nao atungatiri aitu othe mwetekera gukaha diazine aria mwena kanjo na aria mutare na kanjo tutongorio ni Martin ya mwana family yake nigetha tuthaithanire Ngai na ni turamenya andu aria othe maratwirora kuria Kameme TV page ni ya Martin wa Janet YouTube na TikTok ine reu ni ihinda ria guthaitha Ngai erocoke ni ihinda ria guthaitha Ngai ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ iguaga ugai niguo ithuĩ nĩ tũĩ Ngai athaithwo nĩ iguaga ugai na rĩu nĩ kwenda kũmũ-request inyuothe mwĩtĩkĩra rĩu nĩgetha tũthaithe Ngai na Ngai witũ nĩ egwĩtĩkĩra gũtũigua. Reverend Maina wa OTC karibu sana. Asante sana. Edition karibu sana. Yes, thank you. Karibuni sana wachungaji wote. Thank you so much. Tutaongozwa na Martin na familia yake. Yes. Wachungaji watakuwa nyuma. Asante. Na watu gaterera mena kanjo moke thutha wa Martin Janet nigetha tukimeta o mwana rita yake. Asante sana. Nĩ mũgwetekera rĩmwe na ngobia itarĩ iremba mũigethi. Mawoi nĩ mũgwetekera? Our overseer. Kama kanida mũthaitha nĩ mũgwetekera? Kama unajua ya kwamba uko na kipepeo na sio kiremba, tafadhali weka chini nigetha tuthaithe Ngai nayo bandi itu ituhe rwimbo njĩra ya Gĩkũrinũ gĩa Kahora. Gĩkũrinũ gĩa Kahora. Kahora. Wekere make matuine matore higa rekerigia uira othe matonwa twanabi Jehova
maitho maitå tåhoerwo nä Archbishop Peter Archbishop Gesaro atoere ciana igĩthi gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Karibu sana baba askofu. Oyai moko na igũrũ, oyai moko na igũrũ na mũkauga ameni. Amina. Twetana harĩwe Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ameni. Nĩtwagũthaitha we Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ameni. Nĩtwagũthaitha ũtũhe thayũ we Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ameni. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Jehova. We kĩhingo na kĩhingũri mũta wa Juda nyũmba-inĩ ya Daudi. Matũ maku matirĩ njika. Wakaĩrwo nĩ atungati aku nĩ waiguaga. Jehova tũkwĩna na ihinda-inĩ rĩrĩ moko-inĩ maku nĩgetha tũthikĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũkĩrĩra mbere-inĩ yaku Jehova. Ĩtĩkĩra gũtũigua Jehova, ona tũngĩkorwo twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia Jehova, nĩtũnĩũrekanagĩra. Ĩtĩkĩra gũtũrekera marĩhia maitũ mothe nĩgetha ihinda rĩrĩa tũthikĩrĩrie na nĩgetha Ngai mĩgambo itũ ĩgũkinyĩre. Wĩtĩkĩra kũigua mĩgambo ya yothe marũrũnganĩte thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ndĩrakũnengere ciana iria irathiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa 80. Ndĩramanena magwe moko-inĩ maku, ndĩrameteria araika kũmatongoria makiuma mĩciĩ kũrĩa aciari ao na magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ gwĩka kĩgeranio nĩgetha mathiĩ na thayũ na meciria mao. Jehova wĩtĩkĩra kũmathondeka na nĩgetha thũ itũ Saitani ĩrĩa ĩrehaga meciria ma kĩagago nĩtwamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha acio maheo thayũ kuma rĩrĩa makwambĩrĩria kwĩharĩria ona kinya rĩrĩa makambĩrĩria iratathi rĩa mbere ona kinya kũrĩkĩrĩria. Twetana igũrũ rĩaku rĩa gatatũ Jehova, araika aku matigatithie gũthiũrũrũka kũrĩa guothe gũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ aku. Ciana iria ireka kĩgeranio Jehova, na ningĩ nĩũkũrekia araika aku mathiũrũrũka bũrũri ũyũ ũrĩa waigana makĩheaga ciana icio ũgitĩri na ũmenyereri. Ngai wa Isiraeli, arĩa marũgamaga Jehova nĩgetha mahĩngĩce ciana na nĩgetha maciĩkithie maũndũ moru, ndamahĩtithio na nĩinĩ waku mahinda mũgwanja, ndamahĩtithio na nĩinĩ waku mahinda mũgwanja nĩgetha makanio nĩwe na nĩgetha mathengio njĩra-inĩ kũndũ guothe ndeteria thayũ kũrĩa guothe ciana icio igũkinyithia ona ikiuma kũigithia kũrĩa aciari ao makaumagara magĩthiĩ cukuru na thayũ na magacoka na thayũ na magaikara mĩciĩ yao na thayũ, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Arĩ ũhoti ũrĩa umĩte harĩ we Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Marathimwo nĩwe Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ, ona gũikario maikario nĩwe Ngai na Roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Ismail nĩgetha ahoere ciana igũthi gwĩka KCSE kĩgeranio gĩa secondary. Ithuothe twoe moko maitũ na igũrũ na tũhinge maitho, na ĩkorwo wĩna ngobia wĩige thĩ, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Nĩtũgũthaitha rĩĩtwa rĩaku itheru we Jehova Ngai Jesu ona Roho Mũtheru. Twagwĩtana kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Jehova Ngai Jesu ona Roho Mũtheru. Matatũ nĩ maku Jehova Ngai Jesu ona Roho Mũtheru. Jehova Ngai mwene hinya wothe, ningĩ mwene kĩrathimo, Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene nĩ ũndũ wa ciana iria cigwĩka form 4
harĩrĩria ngoro ciao na meciria mao nĩgetha ũmahe kĩririkanio kĩa maũndũ mothe marĩa ithe witũ mathomete. Tonya meciria-inĩ mao rĩu ona ngoro-inĩ ciao rĩu ũmahe kũririkana, na nĩgetha mona iratathi rĩa mbere kinya rĩa kũrĩkĩrĩria ũmahe kũririkana maũndũ mothe marĩa mathomete. Mũraika waku akagĩa meciria-inĩ mao, mũraika waku akagĩa ngoro-inĩ ciao. Bũrũri ũyũ wothe Ngai ũroririkana kũrĩa guothe kĩgeranio kĩu gĩgekwo, arĩa magagĩikarĩra thĩ twamehereria Copernic kũrĩa gũtũmaga andũ mainaine na magakũririkana ona mamake nĩ ũndũ wa kĩgeranio. Ngai wakwa, Ngai wa arĩa marĩ muoyo marokĩririkanwo nĩwe waria ũhoro wa thayũ wa Ngai ũrĩa ũgĩaga ngoro-inĩ cia andũ makagĩa na gũtaũkĩrwo ona kũmenya maũndũ mothe. Jehova mũnene wa ita weka maũndũ macio na no ũkũgocwo. Roho mũũru ũrĩa ũkoraga ciana ikariganĩrwo na ikainaina ona ikamaka na ndaũkanie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũcio ũrogio kĩene naguo riri na ũthamaki waku ũthamakĩre ngoro cia ciana ciothe, ona ũthamakĩre ngoro cia aciari ao, ona ũthamakĩre bũrũri witũ. Ũguo nĩguo ndagũthaitha na ndakũhoya, weka maũndũ macio Mũrungu nowe ũkũgocwo. Na andũ arĩa moagĩria andũ aku njĩra-inĩ ta njangiri matigarakĩoie ciana icio rĩrĩa cigũthiĩ kĩgeranio-inĩ gacio. Ndamahora mũraika Mikaeli ũrahũranaga na mbũtũ yothe njũru nĩgetha agatũũria mahinya mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamatiga guoko-inĩ gwaku nĩũndũ andũ arĩa marĩ guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩmehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na thakame ndamahumbĩra na thakame ya kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai Jesũ ona Roho Mũtheru. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Na leo ithuothe nĩtũĩ atĩ bũrũri witũ nĩũkoretwo na mĩnyamaro ya barabara, andũ mathiaga marĩ agima na magacoka me gĩkuũ-inĩ. Na rĩu nĩngwenda muoye moko manyu merĩ na igũrũ twĩre Ngai atĩ nĩtũkwenda ũhoro ũcio ũkũmũgai. Tũkũina rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha Archbishop Ibrahim Ngigĩ na nĩwe baba wa bita wa Gatanga ahoere maũndũ ma road accident. Oyai moko manyu wega na igũrũ. Ngai wa arĩa me muoyo thikĩrĩria wĩiguo rekei tũhoe Mwathani arogocwo. Nĩ ndathaithana Ngai igũrũ kũrĩ we, we Ngai ithe witũ Roho na Jesũ arĩwe mũkũri witũ. Gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩaku kĩa ũnene Ngai ndagũthaitha thingithia gĩtĩ. Baba witũ nĩtũnganĩte haha mĩrĩga ya athuri na atumia anake na airĩtu na ciana. Ngai nĩtũkwĩhĩtie kuma kũrĩ ũthamaki witũ ona kũrĩ arĩa anene na anini, athĩnjĩri Ngai na ciana na rũrĩrĩ rwitũ. Twagũthaitha Ngai ũtũrekere twacũnga mũhera mbere yaku Ngai na mbere ya Roho Mũtheru. Ngai witũ mbere ya kwaria maũndũ mothe nĩngwamba kuoya kanya nĩgetha ngũnengere mũrũguo wa Janeti na nyũmba yake. Woi Ngai ũcio wekete kĩũndũ kĩnene ũũ nĩgetha tũngane mbere ya Isiraeli tũke tũkũrĩrĩre. Ngai witũ agathiĩ ngarama
maũndũ maya baba witũ no kamwĩtĩkĩria acokanĩrĩria rũru rũrũ ruothe Ngai witũ nĩgetha tũke tũgĩe kanya ga gũkwĩra kaũndũ nĩ ũndũ rũirũ ndingĩrokire Ngai witũ gĩathĩ gĩkĩ nĩ kĩa ndungata ĩno yaku we hamwe na nyũmba yake Ngai witũ ndagũthaitha makinyithie kahiga Ngai wa Isiraeli kamũtũrĩre mũthamaki magitĩre kũrĩ thũ ciao irotwĩka thũ ciaku amuku marotwĩka amuku waku gĩtũũro kĩu nĩ twagĩtheria na twakĩamũra gĩtuĩke gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani nĩ ndagũthaitha nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩgũkinyĩire ta kĩrĩa kĩara kĩrĩ nĩ ũronire ciana ikĩhĩa nyũmba ng'ima woi Ngai baba witũ marathira na nĩ ruo rũcio rwitũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo baba witũ aya angĩ mareitĩrĩra mĩtũka Ngai witũ makaga gũkinya marahaica nduthi makuanĩte marĩ atano othe maihũrĩte cionje thibitarĩ woi Ngai wa Isiraeli tũmamwĩta nĩ mĩtino ĩrĩa ĩgĩte bũrũri witũ ĩno yananga rũcio rwitũ rwathira mũthuri aratiga ciana Ngai mũtumia agatiga ciana ikonga Ngai witũ nĩ ũndũ wa ikuũ cia barabara woi mũthĩnjĩri mũnene we wombire thĩ na igũrũ we mwene hinya na ũhoti Ngai wa Isiraeli ona angĩkorwo tũkwĩhĩtie atĩa tũngĩte tũkwĩra Ngai nĩ twĩhĩtie tũrĩ aganu na tũrĩ aremi na nĩ tũkararĩtie uga waku woi Ngai tiga gũtũnũhĩra rũcio rwitũ ririkana mwanake ũrĩa gĩikaro gĩkĩ Ngai ririkana mũirĩtu ũrĩa gĩikaro gĩkĩ Ngai woi baba witũ nĩ mwĩhoko witũ rĩu tũrorete meke Ngai witũ igerani mwambie kũhaica mĩtoka tũthitũragwo nĩ kũigua mbathi nĩ ya manina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na hinya ũrĩa umaga matu-inĩ kũrĩ we gũtirĩ ikuũ tũkũigua rĩngĩ gũtirĩ ikuũ tũkũigua rĩngĩ ciana citũ itikũhũthwo thakame rĩngĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwarega Ngai witũ nĩ megũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩrathime na kameme mũthamaki wa thayũ ndagũthaitha njĩra ĩno nĩ njega ĩtũmĩte tũngane haha Ngai witũ ngĩthiĩ kuga ameni nĩ kuga Mount Kenya yothe Ngai baba witũ akaũndũ tũretia matu-inĩ twareria Ngai areria arĩithia aitũ Ngai areria anene aitũ Ngai baba witũ thiathingira waranĩria nao ndarĩkia kĩgongona ngiuga accident ciothe nĩ ciarũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ciana citũ itigũkua cinini athuri aitũ matigũkua matige ciana atumia aitũ matigũkua matige ciana na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai twahoya nawe twacokia ngatho glory to God narĩ korwo nĩ twĩtĩkia tuga ameni narĩ korwo nĩ twĩtĩkia tuga ameni wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu na rĩu nĩ tũkwenda tũikũrũkie atungatĩri nĩgetha maikare thĩ na tuge atĩrĩrĩ nao andũ akwa ocio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkenyia ina marongorie ũthiũ wakwa na marũrũke matiane na mĩthiĩre yao ya waganu hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ĩyo kũu igũrũ na nĩtwanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao nĩũhonie. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi makofi ya MC Kajim na MC Peter Wagatanga? Over to you. Asante sana. Oh yes Jesus. Tupigia wachungaji wetu makofi tafadhali. Yes Kajim. Thank you so much atungatiri aitu. Na twendeni wa mudio ndĩrenda gwĩtana gĩtĩo kĩnene mũno Bishop Dr. Jane King'ori ũrĩa ũgũtũhoera na arehe mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ aturehere Reverend Dr. Victor Gabriel wa Wonders Tabernacle Church ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ. Thank you. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩe kiugo kĩa Ngai tondũ